Kaunti ya Murang'a niyo ya keri kuma Bungoma hari ngero iria igeranagwo cia kimucii gatagati ka muthuri na mutumia kana endwa eri. Kuringana na riboti iria yarekereirio ni ruhonge rwa ndari, gicigo mbunge kia Maragwa nikio gikuite mburi tatha hari ngahiha na ngero cia kimucii kaunti-ini ya Murang'a. Kurumirira riboti ino, mumbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua ni acokaniriirie anyiti itemi niguo kumenya ni ha muthwa warengeire igiri na ikinya riria mangioya guthaitira maundu maya. He muthenya ungi turerigite guthi kuria Gida Ward, Gathera sublocation, Gathera Broti, na matura maya memeri ndiramacagurite tondu ni mamwe gukoretwo gukiripotwo maundu maingi nginya njuragano ciumanite no horo uyu wa gender based violence, na muno ndeto ici ciroimana no kioria uri kuo thiini wa micii, ugacoka ukoimana no horo wa nyui wa njohi na dawa cia kurevia. Maundu macio magakiingiha na tugakorwo tukimenyithia atongoria aitu thirikari-ini, na muno ni njui ona gikundi kia women representatives thiini wa county 47 makiaria kiharo-ini kia Nyayo mwena wa Kamahuha Maragwa. Atongoria ya maugite ikuo nyingi ciumanaga na njukaniriro riria andu mathongoirana kana angi magaturia irema cia ngero ici miaka yothe. Tukona atumia ni marahinyiririka uhoro wa tuge gender based violence tondu ni ingihite muno ati andu maumite meherete kinya kuhuraga atumia, gugakinya ati atumia ni kuragwo maroragwo, na gugakinya ati kinya ciana ni iripirwo muno na cia difairwo. Gukonaga ati mbeu ya atumia ni hinyiririkite muno horo wa kuhurwo, gutritwo uru, gukorwo makihinyiririo muno, makihuragwo kimwiri, ona emotional abuse, na violence iyo irahanika micii-ini na ikahanika kinya matura-ini na community-ini. Ni mahoete muingi kwagaga kugia na methugunda ma kugerana ngero, indi mundu agakinyia mateta make moko-ini ma watho. Wakiigua Kamuhwa Ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.